Kocha wa kirabu gĩa Kogalo kana Gor Mahia Hassan Oktay arĩ na mwĩhoko atĩ imwana ciake irĩ na mweke wa gũkorwo ikĩandĩkithia moimĩrĩra mega mũciĩ-inĩ wa Abuja bũrũri-inĩ wa Nigeria mũthĩ wa Jumamothi rĩrĩa magakorwo magĩtũngana na Lobby Stars me kwao mũciĩ. Ngoje interview akishamaliza. Aidha kama mnataka interview coach ama team manager. Gor Mahia ngucanio-inĩ yao ya mbere na Lobby Stars mamakurumanire na ngũru 3-1 igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. No, we haven't got any injuries. We got one of the midfield players, yellow cards, suspensions, but we have players. I'm looking forward to next game. To me, it's second leg. It's only a second leg, and I trust my team. I trust my boys, and they give 100%, and we're gonna go through. Athaki a Kogalo onao marĩ na matanya ma kwandĩkithia hotani ona thengia wa amwe a gũkorwo monetio kadi itiganĩte. We are okay with that win. We are going away. It's going to be tough there. As usual, they are at home. We don't know their fans there, the field, everything is on their behalf, but we'll fight as a team together and at least get a positive result. We just need a positive result to qualify. Kũngĩra ũndi ya kana ya ngucanio cia ligi ya thĩ ya NSL na ithakirwo mũthĩ iharo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Ngucanio ya mbere igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Camp Toyoyo gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Administration Police moimire draw ya ngũru 2-2 na Kenya Police. Na Talanta mauma kabati ya ngũru 1-1 na Coast Stima o kĩharo-inĩ kĩu. Na Shabana makiuma draw ya gĩbũgũ na Migori Youth kĩharo-inĩ gĩa Gusii Stadium na kwa kĩharo-inĩ gĩa Thika United magutha Fortune Sacco ya Kirinyaga na ngũru 1 kwa gĩbũgũ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.